mamwe maria tukuhaririirie Kameme matũra-inĩ. Actually angry, and I'm saying, Kameme, people must know the truth. Minister wa Kinyanĩria Joe Mucheru gũkĩrĩ na munini wa President William Ruto akiuga atĩ akoretwo akĩhĩngĩca mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmerĩra maũndũ matangĩkinyanĩra. Thirikari kuga atĩ andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50 na gũthiĩ na igũrũ nĩo mahatĩrĩirio nĩ ikuũ cia COVID-19 rĩrĩ bũrũri wamũkĩrĩte njanjo citanyihĩire 880 mũthemba wa Moderna kuma Amerika. Magũithia taxi ya kĩndũ kĩerũ-rĩ, inake mũndũ wa mtumba gũthiĩ kũ? Nĩ mawĩra marĩkũ menamo magũtũhe ithuĩ tũrute? Na onjoria airatũ cia mĩtumba kũrĩa thirikari imehererie magoti marĩa marĩhaga makirehe iratũ kuma nja wa bũrũri thutha wa rũhonge rwa kũngania magoti KRA kweheria magoti kũrĩa arĩa marehaga iratũ njerũ.